Etekia a dini ya Gĩithĩramu kũndũ gũtiganĩte matũũra-inĩ nĩ marikĩte ũkũngũĩri-inĩ wa thigũkũ ya Eid al-Adha, ũkũngũĩri ũrĩa ũkuruhanagia ũthĩnji wa mbũri, ng'ondu ona kana ng'ombe. Thutha wa kũinĩkĩrĩria mahoya marĩa mambagĩrĩria mũthenya ũyũ, mwandĩki wa mohoro Theuri wa Mbogo nĩ acereire bamĩrĩ ĩmwe taũni-inĩ ya Nyĩrĩ na gũtũcorera mbica ya ũrĩa ũkũngũĩri ũyũ ũkinyanagĩrio na bata wa igongona rĩa ũthĩnji. Thengi muno na uranyamukira wega kuma muciĩ kwa umwe wa mũrũmĩrĩri wa dini ya Gĩithĩramu na rũcinĩ rwa ũmũthĩ kuma na mahoya ma gũthiaga na mbere ma gũkũngũĩra thigũkũ ĩno ya Gĩithĩramu ya Eid al-Adha kũrĩa mũthigiti-inĩ wa Al-Farah Nyĩrĩ taũni. Na gũkũ nĩ thigũkũ ĩragĩthiĩ na mbere na kĩrĩa makoragwo magĩkũngũĩra mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũgayana na arĩa matehotete na njĩra ya gũthĩnja. Na ndĩna ũmwe kana mwene mũciĩ ũyũ no nyende akĩnjĩra hihi thigũkũ ĩno ikoragwo na bata ũrĩkũ kũrĩ inyuĩ Aithĩramu? Okay, ndamugeithia inyuothe, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, na ngeithi cia thayũ. Thigũkũ ĩno nĩ thigũkũ nene harĩ dini ya Gĩithĩramu tondũ ĩkoragwo ĩgĩkũngũĩra kana kũririkana mũrekio wetagwo Ibrahimu, harĩa aerirwo athĩnje mwana wake ũgwĩtwo ti Ismail. Na Ismail rĩrĩa atuĩkire nĩ agũthĩnjwo Ngai tondũ nĩ kũmũgeria mũgeragia, akĩmũhe kaburi kang'ondu, na nĩyo ngerekano ĩrĩa tũracokera ũmũthĩ. Kang'ondu ta karĩa ũrona tũgĩthĩnja harĩa, tũkĩririkana Ibrahimu, mũrekio gwĩtwo Ibrahimu, wĩtĩkio ũrĩa arĩ naguo harĩ Ngai atĩ akorota akĩrwo nĩ Ngai athĩnje kang'ondu, agacoka ageka gĩko kĩrĩa akĩmenya nĩ mwana wake na ũrĩa mũciari akoragwo endete mwana, na agĩtĩkĩra no akĩhete kwa kĩgeranio kĩrĩa aheagwo nĩ Ngai. Na hihi thutha wa gũthĩnja nĩ inyuĩ mũkũrĩa kana nĩ mũgũthiĩ na mbere na kũgayana na arĩa mũkĩrigainie nao kana a ndini cingĩ? Haya, ithuĩ Aithĩramu na ngwĩhokania andũ othe nĩ tũrutagwo ũhoro wa ũtana. Gũtirĩ kĩndũ ũngĩkorwo wĩnakĩo tiga wende, tondũ Ngai nĩ agũtanaheire na ũtanahĩre andũ arĩa angĩ. Na rĩu mbũri ĩrĩa ũrona ĩgĩthĩnjwo harĩa ĩkũgayanio maita matatũ, ĩbataire kũgayanio maita matatũ harĩ gĩcunjĩ gĩaku kĩrĩa ũkũrĩa. Halafu warĩkia kũgayania gĩcunjĩ gĩaku harĩ gĩcunjĩ kĩa ũrĩa mũriganĩtie nake, yani neighbor na rũthiomi rwa Gĩthũngũ, neighbor. Halafu gĩcunjĩ gĩa gatatũ kĩngĩ nĩ ũkũhe athĩni kana mũndũ ũbatiĩ gũkorwo, tondũ nĩ andũ aingĩ tarĩu ũguo kĩrĩa bũrũri ũhuana matangĩhota gũkorwo marĩ na kĩndũ ta gĩkĩ, na ti wega mũndũ ũkĩrĩa ũkĩhũna ũkenage na mũndũ ũrĩa ũngĩ ndarĩ. Koguo ũbataire gũkorwo ũgĩtanahĩra bamĩrĩ yaku, tondũ kĩndũ kĩa mbere ndũngĩgĩtanahĩra mũndũ ũngĩ ũtatahanĩire bamĩrĩ yaku. Warĩkia bamĩrĩ yaku ũthiĩ kũrĩ jirani, warĩkia jirani ũthiĩ kũrĩ arĩa marĩ na thĩna kana matarĩ na ũhoti wa gũthĩnja. Yes. Thengi mũno, etagwo Yahya Kagashu Mahinda agĩthiĩ na mbere na gũkũngũĩra thigũkũ ĩno ya Eid al-Adha gũkũ mũciĩ-inĩ mwena wa Gatitũ kũrĩa mahoya-inĩ kũrĩa magũthiĩ na mbere kũrĩa mũthigiti-inĩ wa Al-Farah. Nĩ atĩ mũikarĩri gĩtĩ wa SUPKEM thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Nyĩrĩ nĩ akĩũririe thirikari gũtigĩrĩra nginyagia thogora wa ũtũũro nĩ wakorwo ũgĩcoka thĩ, nĩgetha Akenya matigakorwo makĩhinyĩrĩrĩka na makĩria harĩ mbeca iria irakĩrwo nĩ ikũrutwo cia gĩthomo, kũrĩa aciari marakĩrĩkana mahota gũkorwo magĩcoka mũhuko, nĩgetha makĩrũgamagĩrĩre mathomo ma arutwo kana ma ciana ciao, ũndũ ũrĩa matakoretwo magĩka. Na akũria thirikari gũtigĩrĩra atĩ maũndũ macio matinakorwo makĩhanĩka, nĩgetha Akenya matigathiĩ na mbere na kũritũhĩrwo nĩ thogora wa mũtũũrĩre kana nĩ ũtũũro. Na kuma gũkũ Gatitũ, gũkũ nĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Nyĩrĩ taũni, tũgĩthiĩ na mbere na gũkũngũĩra thigũkũ ya Eid al-Adha. Niĩ ngetwo Theuri wa Mbogo na mũhũri wa mbica etagwo James Maina. Ngatho mwandĩki wa mohoro Theuri wa Mbogo, na nĩ njũĩrĩirwo nawe nĩ ũgwĩtuma